Mabishofu a kanitha wa AIPCA gũkũ bũrũri-inĩ mwena mwĩhoko atĩ ngucanio ya ũtongoria ĩrĩa ĩkoretwo ho kanitha-inĩ ũyũ nĩ gũthira thutha wa atongoria a diocese ngũrani cia kanitha ũyũ gũcemania na kũiguithania kũrutithania wĩra hamwe. Muoroto witũ nĩ kuona thayũ na wagĩrĩru na ũrũmwe na ngwatanĩro nĩyoneka kanitha-inĩ ciothe cia AIPCA thĩinĩ wa Kiambu County na region itũ ona bũrũri-inĩ ũyũ. Makĩaria thutha wa mũcemanio wao kanitha-inĩ wa AIPCA ya Kĩamwangi, mabishofu a diocese ngũrani cia Kiambu nĩ makinyĩrĩirie gũthingata thayũ kanitha-inĩ ĩrĩa matungataga na mũno kanitha-inĩ wa AIPCA bũrũri-inĩ wothe. Twĩke o ũrĩa wothe kũngĩhoteka na ũrĩa twagĩrĩire kuona gĩconoko na gĩcambio kĩrĩa kĩgũmĩire kanitha wa Ngai wa AIPCA nĩ gĩathira. Tũgũthiĩ thĩinĩ wa matũra mothe thĩinĩ wa region ĩno ya Kiambu kũgĩa na ngwatanĩro na kũgĩa na mahoya na kwarĩria Kristo othe arĩa tũiguanaga ona arĩa hihi mangĩkorwo mena muonere tofauti tũgĩetha thayũ na gũcokereria riri wa kanitha o ta ũrĩa twarĩ naguo hĩndĩ ya mbere. Oho nĩmaugĩte nĩmekuoya ikinya rĩa gũcokereria indo ciothe cia kanitha ũyũ iria ciahurunjũkire hĩndĩ ya ngucanio cia ũtongoria. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wangari wa Mwangi.